patient unless they are drinking beer. Or chasing a woman. And that again, patience has also dwindled with the time. Depending on the level of hope. Wetereri wa hindi ya kamaru ri etiguo wetereri ucio gutire thiko ici mundu ungi ati hari waithira wendo wa miaka 10 ndukore 10 miaka 10 weterere miaka 10 in this day and age. Miaka 10 is not possible. Is an entire generation. No thiko ine gwona kwagire kindu gitawa options otore wokire online shopping ire tuge toro ndageterera muhiki miaka 10 akinyie 40 muhiki ucio cokia muruge akinyagie 30 so men are not generally patient. No kuri patience ya riri na hari ngurani. A man who marries a woman that does makeup and a man who marries a woman that does not do makeup. Either way, our ladies are not very different in terms of consuming time. Matiago kaundu ya kumudili. Na ndio maundu mane notice tere thutha uyu. No, did I think you had just No, you will. You are still in your denial stages. You see, women who don't do makeup, mugitua kumagara ri. Hari otu maundu ako agika ku utamenya ani tutui. Matire kagia. Ona murathimithwo na mutoka yari. No ariingira mutoka yo cio. Aitho igua kwira ta hurira. Tahurira. Wahoro. Akathikiria ku ngai-ini. Unasikia mali babe? Handora migo babe. Mwana ni maundu mariko maya. Pia tiga thimu nyumba. Abethe macabi kibeti. Hingura murango. Another 5 minutes. Athi balcony akwire. Abu piga tena. Nami ona ndekuoya tondu amenya ni ukumunegenera amiroragiro agoka kahora aco wajeru ya makeup aco kaigua sawa unakasirikanga na wewe unakuwa na makasiriko sio ni kitu ya kufanya mdu sasa unataka niende bila simu unataka niende bila phone kaka thimu wega nawe kuiga thimu hali ya murenda. You know there is a phase women reach in life they do not know where they keep their phones kwa jamii nyumba ora thimu ta 52 usoka kwirwa tere ni kwa nafua. Okay, me geta kura ihuniki. Wena cio thimu cia tumia ri ni mahea ciana access no ithue timu no yene mwana ka game uguo mwana nake kamigo hari aremeiga nyamu ne gwetha ngu mugacoka riu ni mwakiuma nyumba mauga mumagare aya mataria makeup ri rugano ni roba guthirira hau hard delays cia hau loko cia miumire mwakiingira ya makeup arokore weka kindu gitagwo professional makeup icio nacio no igutere mahinda. You see gwe kambuni cia makeup cia goro we ani kwire umbogi to ya kamukunji. Yes. Ukure mekira makeup cietagwo La Pride. Yes. Ciru ni awakirumba mangimenya. La Pride, Chanel, Giorgio Armani, Dior. Ure giveto Elizabeth Arden. Iyo ni makeup kit ikoro ginya 200 mau. Matatu. Yes. Tofura cietu cicio tutu. Tucegereza imatu. Tucegereza imatu. Nege cietagwo L'Oreal. Yes. Icio nicio makeup iria cia goro. Kaigua kwira atiriri. Nipitishe Spamal. Niende pale kwa Wangeshi. Enda ginya contact wake. Uri urutaga wira ucio. Niende pale kwa Wangeshi wakarioke nifanya makeup haraka. Hiyo nisitokelezea watu wenyu nikikaa vibaya. Si sawa? Ukamuna sawa. Dakika ngapi? 15. And since that is only more, by the way, I'll be done in 10. Where two car two hapo kwa parking, mi nitakuwa done in 10. Makeup huyo aigira ko.
Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wathethũka akauma ngari akambata kũu akororeria nduka ya makeup nĩ ukamukora aigereirwo kiukamba maitho akĩtwo ikondo. You see, makeup near stages. The process. Tuimanjagira kĩndũ gĩtagwo moisturizer. Moisturize skin ugue hulu thio wega. Nĩ ta wĩra waku akanga irangi. Meka nginya bathing. Acuka gathiĩ primer. Yes, rĩu foundation. Nĩ mocio nĩ waki wa rangi. Nĩ mũthingi rĩu primer kako primer wega. Kahora. You know, makeup, the art and beauty is take it slowly. Yes. Take your time. You let it set. Okay, rĩu ngina yetagwo liquid foundation. You need to. You nĩ cimenya. Mũndũ ũrutaga mahinda mau mothe ku. Warĩkia liquid foundation ũkaga kĩndũ gĩtagwo concealer. Ĩyo nĩ ĩrĩa ya kaigana. Ya gatatũ. Wacoka rĩu ũka foundation powder. No gwenda kuma liquid foundation. Rĩu twĩ foundation powder. Oh yes. Rĩu wĩndeka 28. Yes. Hacoka ũka kĩndũ gĩtagwo blush. Magoka eyeliner. Eyeshadow. Icio nĩ ndeka 47. Na hĩndĩ ĩyo tũtinoka kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ mũndũ ũngĩigua hihi na tũmĩgũtha tũnini arenda kũhithĩrĩra rĩ he kĩndũ gĩtagwo nĩ concealer kana gĩtagwo contouring. Yes, contouring rĩu nĩ ta feeling. Ĩyo nĩ ndeka 58 rĩu. Wĩ ithaa na kuota na wĩrirwo ndeka 10. Yes. Waikarĩte oro hau ngari-inĩ ũroire thimũ waingĩra nginya site ciothe iria wothe ũĩ notification ciothe mwetereire hĩndĩ ĩyo ũbũrĩte. Rĩu ici nĩ thaa cigana twĩ gũkũ andũ marĩthi na rumoro ũbũrĩte agacoka agoka na kaje ingia kwa kaji twende wewe. Hata uwezi ona yani ni kama nimefanya any effort tuluga wewe ni tuthie wewe. Effort ya sanga. Tutinde twetereirwo ni andu. Acokia gucia gacicio gaka igũrũ kwĩgita riũa akona gĩcicio na thĩinĩ. Mucoke mwakinya thika kwĩ atĩ baby ingia thika nataka kuingia Quickmart. Singi resistance yo yaku andũ raingĩra rĩ kana ground yaku andũ kũingĩra kũrĩa werwo ũingĩre rĩ ũhoro ũcio wanjagia wĩna mĩaka 45. Between then you have no say. Nĩ ũkũingĩrwo na wĩ mũrakaru. Meka. Na bado no anethia gĩkatũ tachapu ũguo. Ngari-inĩ. Gacicio. Agarũrĩra driving mirror. Yes. Aba ũkamũkirĩra ta ndagĩka 40. Nake ndarakira. Goshuko kumejengwa. Wana ndereba mũnene. Ũtumukaga harĩa ũrabatara kũmenya rĩu njĩra ĩrĩa mũrathiĩ. Naingilia wapi? The patience of a man at trial. Rĩra kenda na 39. Mathaa